with assurance. Angikoro we mwini na we na rwebo na thutha wa rwebo ru rwaku ne hari na rugano ruria ngai ana gutwarira maundu na thutha wa maundu macio mothe ngai agigwikira rwebo thiini wa ngoro yaku ni ndahoya uke gutwaririe nigetha tuhe mundu hinya kana twikire mundu hinya ni tondu kamurangi karia kagonyoku Jehovah Gai, Dakare Kereria, Kaunike. Oka, Waraneri, Orira Namba, Siakwa, Iria Okuna Television Nini, Kevidi Negi Kia, Nipishe, Nipite, Tukira Shaitani, No Ginya Todie, Tutigotiga, Kereagi, Kuma Mode, Menya, No Eduke Shaitani, Na No Ginyodi, Makiria Mogu, Gaya Koradi.